Mathainĩ ma thaa 8 cia mĩaraho, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa ũkumagaritio nĩ mũnini wake William Ruto akinya gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kũrĩa arekereirie ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri. Na thutha wa gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, mũtongoria wa bũrũri nĩ amũkĩrĩirwo nĩ speaker a mbunge cierĩ. Na thutha ũcio akinya mbunge thĩinĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtio nĩ atongoria othe arĩa mathurĩtwo rungu rwa kĩama kĩa Jubilee. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, President Kenyatta nĩ ahinyĩrĩirie kuuga bũrũri nĩ wĩhandĩte wega ona thengia wa gĩthagathago kĩrĩa gĩtuthũkĩte kũrũmĩrĩra gũkanjwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku nĩ igoti ikaru. It must be clear that the third term of a president is embedded until a new one is sworn in. So therefore, honorable members and fellow Kenyans, no matter the political noises that are often loudest during elections, I want to assure every single Kenyan and the world that every arm of government is in place and operational. Let no one for a single moment envision that there is a void. There is no lacuna. Oho ningĩ President nĩ ahĩtire kũng'ethanĩra na mũndũ kana kĩndũ o gĩothe ũrĩa ũngĩkorwo na itanya rĩa gũthararia thayũ wa bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. And whereas we shall continue to encourage vibrant, democratic competition, we shall not allow destructive division. In this regard, I urge all political leaders to avoid engaging in divisive and destructive politics that have no place in a modern Kenya. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ kĩgomeirio nĩ ambunge ngwatanĩro ya NASA, makiuga mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na ũhoti wa gwĩtia gĩikaro ta kĩu tondũ igoti ikaru nĩ rĩakanjirie ũhotani wake wa gĩthurano kĩhĩtũku. Na ciĩgiĩ itua rĩa igoti ikaru gũteanĩria ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, President augĩte ona gũtuĩka ndaretĩkĩrana na itua rĩu, nĩ ekũrĩtĩa na nĩ eharĩirie gũcoka irebe-inĩ. It must be understood that marked ballots represent more than technology, more than computer systems, or even where papers were printed. The mark is the choice. The mark is a choice of a sovereign people. Their choice is sacred and must never again be frustrated. Ndũmĩrĩri ĩno ya mũtongoria wa bũrũri rĩu ĩkĩhingũra kaima na mbunge cierĩ, kuona mbunge ya kĩbũrũri ĩkambĩrĩria ciikaro mũthenya wa rũciũ thaa 3:30 cia rũcinĩ, nayo ĩrĩa ya Senate yambĩrĩria ciikaro mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩaraho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.